Thank you, mwereri, nego kora mo na idwe, tini watafari la ino, yage di makia moyo, ilia toko yaga mwe hoko na kirigiriro, o hamwe na kukuhe mwe hoko wa kutora tere na tene, nige dhoka korogo kimenya tafari la ino yuka gani todo waku, we uturola gira, o mudhenya. Mudhenya o mudhe mwgeni yunadina kieta kwa Aposto Miri, uratu ya testimony yake ya mutulire, na Aposto Miri ni gumo yake jiguite ni mwenyewe Martin wa Janet. Geda kuwethana na mutumio nigetha ngurehere mitambo ini tumenye niki ni ngoro iriku yo enayo ngoro ya ukoraga andu aria mahinyiririo muno aria ndehaga haha amwe ugakora andu acio arakua nao na tikuga ati mundu ni mbeca nyingi nacio tumenye mundu undu uria akoragwo naguo ri ni guciarwo akoragwo aciarĩtwo naguo kana nĩ kũingĩra wĩingĩraga thĩinĩ wake o rĩmwe kana nĩ atĩa na nĩkĩo tũrathikĩrĩria testimony yake na ngũciria nĩ wamĩigua o kĩambĩrĩria na waigua harĩa oimĩte nginya thaa ici na rĩu ngwenda he kĩũria ingĩenda kũria Aposto Miri ndĩmũrie hĩndĩ ĩrĩa ndakũiguaga rĩmwe nĩ ndagũkũrire Kĩambu ũkĩhoera andũ rĩrĩngĩ ningĩ ndĩragũkora wĩ Thika Road wĩna wabici ya kũrũgama na andũ arĩa mena mathĩna matiganĩte nĩ atĩa gũthiĩ na gũkũ na gũkũ na gũkũ ngiuga kiugo wa Janeti nĩ atĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia rĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩnene rĩ nĩ gĩa gũteithia athĩni ngwĩciria ũngĩthoma Mariko 14 rĩ he handũ Jesu athire agĩkuhemania na mũtumia na mũtumia rĩ arĩ na maguta marĩ cuba-inĩ na maguta mau marĩ ma mbeca nyingĩ mũno na kiugo kĩrĩa kĩndeithagia nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtumia ũcio atuire itua rĩa ngoro atĩ nĩ agũitĩrĩria Jesu amũhake maguta rĩ ti andũ aingĩ makenire na andũ nĩ monire ũrĩa areka nĩ ũrimũ no mũtumia ũcio ndagirĩrĩirio nĩ andũ ngwĩciria mũtumia ũcio he kĩhunjia ahunjagia no andũ matiamenyaga ona niĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ rĩrĩa wangorire Kĩambu rĩ andũ nĩ mokaga aingĩ na makara raini no ngwĩciria atĩrĩrĩ kĩhunjio kĩrĩa Ngai endaga ahunjie rĩ nĩ tofauti na ihunjio iria irahunjio tondũ angorwo nĩ hinjiri rĩ o wathiĩ handũ no ũraigua injiri ona nokio act of apostolic ikũmi na mũgwanja rĩ Paulo aramora atĩrĩrĩ ĩ tondũ ndagerwo haha rĩ na ndagera haha na ndona tũ kanitha rĩ mũrahoya Ngai ũrĩkũ ũyũ mũtamũĩ na tondũ na ndoka na Ngai wa ma rĩ mwamũrega nĩkĩ Ngai wa moyo ngĩciria nĩ ũrĩkũ Bibilia ĩkaiga atĩrĩrĩ Jesu rĩ rĩrĩa mokire rĩ nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ na Jesu a Judasi koguo nĩ mũndũ wamenyete thiri cia ũthamaki ndiraruta wĩra ũyũ atĩ tondũ nĩ njũĩ thiri cia ũthamaki makĩria tondũ Bibilia ĩraiga atĩrĩrĩ ũngĩmenya thiri ya ũthamaki na ũtue wĩ mũgĩ mũno rĩ wĩcirie rĩa kerĩ o Bibilia ĩyo nĩyo ĩramera atĩrĩrĩ Revelation na niĩ ndokuma kanitha-inĩ atĩ mũtirĩ ahiũ na mũtirĩ heho no mawĩko maku nyu nĩ ndĩramame nĩ amamenya nĩ marĩko mawĩko marĩkũ nĩ ndacokire gwĩciria atĩ na ngĩĩka kamukutano no njũrĩte njarĩte andũ kamukutano ha moka ĩ rũcinĩ ngaimaga thinathara thaa ithatũ nginya thaa thita ndĩ mũnogu na gũkorwo ndirakenia Ngai na ngĩikara ũguo ngĩra Ngai atĩ niĩ ndirĩ bilionea na ndirĩ mbeca ingĩka atĩa ngũkenie nĩ ndageragia gwĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩ ndambia wĩra rĩngĩ na nĩ ndĩrarĩ Mombatha ndĩrahũrwo nĩ Martin ndĩmũhũre Mombatha wamenyera Kĩambu niĩ ndũthiĩte Mombatha wĩra ũyũ ndawambĩtie 207 ĩno ĩ haha ĩna iria ndathiĩ kũu na ndahunjirie ngĩrogota 207 tũirĩtu twathiĩte kũu twathiĩ kũrĩa rĩ twandĩkwo wĩra rĩ ũrĩa wagatwarire rĩ agageka atĩa agagatiga kakago ndũgakambia kwĩingĩria kũruta mĩtugo ĩrĩa mĩũru na ndakwĩra atĩrĩrĩ my brother o harĩa kĩambĩrĩria ndakwĩra niĩ ndandĩkĩtwo wĩra made not nĩ ndendaga tũirĩtu tũu tũtikoragwo tũkĩenda wĩra ũcio ona matiendaga koguo rĩrĩa ndambirie kũrĩa Mombatha nĩ ndatuoyaga
na gugituika andu ni maragia miorio meingi muno ona andu ni moragia kai mutumio uyu ri atuire nyumba yake mosari kana wodi e tondu ni twagikaraga nyumba tugakorwo ni maingira nginya thate makakomaga rungu wa metha nginya muthi uyu ni ndirutaga wira tondu ndi na nyumba nene wa Martin nyumba yakwa ni ya 2 bedroom iria waikaraga iria jikaraga na nyumba yakwa ikigwire besa iria heyanaga ni nyingi gukira muturire wakwa mwana wakwa ciana ciakwa ithomagira ndi ni ndihagira ciana school fees ciana 10 na ithegire na mwana wakwa umwe thiini wa thukuru iyo na he kindu njugwete na njugaga makiria ati kukorwo ati mwana wakwa ndi nigetha ndihire mwana ungi thukuru gutigakiria mwana wakwa agakorwo na muturire mwega to ni njugwete andu angi makiuga atiriri mutumia arahuriire athimu aranjira atiriri tondu wina mbia nyingi ni cia kiurananga besa icio ciothe ko tangio urihire mwana waku thukuru thaka boarding koro ni kuga ati ni kurihira mwana thukuru thaka ri na boarding ya besa nyingi ndanariha no tiguo ngai kiria ndendaga tikio ndonire ngiona atiriri ndige gukenia ciana ciakwa ngenie ngai tio kana ni uranyita giona ndige gukenia ciana ciakwa ukenie ngai niki wajane ti ndatuire ati mwana wakwa ikarage muturire nomo ningite na andu mari ciana magathomithia agakinya university agacoka kaigua tiriri turekire sherehe ya university turathie nyingi pastor ni ndagwita mathiko ngeithia wetwo mathiko mwana ucio anyitire na ngakorwo ringi wakwa ri ndirarie na mutumia wi hau mwana wake ndaiguaga mwana ucio wang'ang'anire gukenia mwana ukiremererwo gukenia u gukenia ngai na kwi mutumia ungi haha mwana wake ona ndanyitaga kindu no ndanamuthika no kirwo muthi uyu aga mai ni amuheaga ngiona kindu kia bata muturire-ini wakwa ri ni gukenia ngai ndiarĩ na mbeca rĩrĩa wangoraga Kĩambu no ndarĩ na roho wa Ngai na wa wendo atĩ ingĩkwĩra ũguo na manager wakwa korwo nĩ gũcundĩre rĩ ndatwara ciana ciakwa rĩ thukuru rĩ ngĩtua itua nĩkuo cigũikara tondũ nĩ njendete cikare hakuhĩ na niĩ tũkenagie Ngai twĩ nacio na tũgĩkenia Ngai tuonage kĩrĩa tũrakenia Ngai twĩ hamwe ngoma ndambanirie na niĩ ũmũthĩ ni abanetie na nikabere kunjetha akihana ka kunhit giaga besa na noigwa ndina ndu nyumba ndirarera giaga ati nginya ofisi yo igukorwo ndingihota kuriha niguo ndokire nijendete Mr. Chege ithewani etago ni ithewani itha wa mutha na manager wakwa ni baba wao ni tuikarire uguo ngikorwo ati ni ndire na ofisi na ndingihota kuriha arutire ofisi akinjira ika atia rute wira wa Ngai hau koguo ri niĩ ofisi ri ndiaruta tondu ndari na mbeca ndaruta tondu ndari na ngoro koguo wira uria ndarutagira andu angi ni undu Ngai maciana ciakwa ri hena ke mundu ungi wathakathaguo kiarugama ithenya ririku ngikorwo wa Janet ndi ofisi iyo ngirikia kuruta ri andu aria marokatia mena mbeca ni athini ni nguririkana muthenya umwe manager ni aririre hindi iyo ndari manager ari secretary ni aririre atumia mokite atatu marwarite na matire irio na ni maregera na ni ngurarire itarite na moka ndimateithie ndenda mundu akiambia wira akamenyaga ngarama hindi iyo ndi Kĩambu ni ndaremirwo guikara wobici iyo muthenya uria ndonire nduma ya muturire ni muthenya ucio kwari Tuesday na nie ndararite na ciana ciakwa itarite koguo ndarokete wobici itarite ngiikuruka na maguru ngithie ngihundumira andu ndi muhutu ndigite ciana itarite wa Janet muthenya wa nduma ona ngita muru wa nyukwa ndangikuigua gutire wendaga kunjigua no ni ngenaga muno ithe wa mutha ni aiguire ritanu akihe handu ndaheire mbia no ni aheire handu wobici tondu nyumba ndingia hoire wa Janet ndatua kuhoya ndoragia atiriri turari aki ndikano igwa kiugo kiu
torari ya ke mami. Gere kia kuhuga emeni re. Dora watere re mwene nyoba ni ya huradhimu. Nyoba ni kahigo. No iwa, di maba. Asa, nyuma mahoya. Inoda re kia emeni re. Daiguwa ka koko koko. Mwene nyoba ni ya wekate ya. Ahiga. Nidake naga mono todone tuwali na magiriti. Gyo kage muera. Mwene nyomu wakugwe tuka magiriti ona kedari, ona shiriki. Kwa niye daikoloka gana gali, daikoloka maga magoro ginya keabu. Gatiga siyana italikedu. Gatiripo kaune mahigete. Na niwa siyana li wana deru teire, lila deru teire. Kutuwa itu ate siyana siya kwa siikali motorele wakawa idada idhye ni guwa gomo kerire. Agioka konyo niyo naisi kedogo nego kwehere. Na jira siyo daige higa. Ne hau wago lile ne daho eiri ado mono. No niye kegwele daho eiri ado. Ifukuri ya kwa niri okagado ike. Wajaneti eke guwele wela wangaiti wa mudu. Alia moa kagamati ya lina sirigi. Sia koruta. Nego lirika natuhujeti kiyo wiki emuweli. Giugadhi ya mahoya. Gaso kage oli ya tele. Eige di mahoya nyobai higuo. Eige di mahoya de mahoya li nyobai higuo. Eke gahoa ila nyoba. Nige dahoa ila nyoba li. Madena niguwa maboloroki. Maborokire. Ule magio na totithia mahoya. Nikuulira madhina. Mwene nyoba aki ya bururuka. No igwe nikuule metoko di mahoya nyoba dikahi. Ahigo. Ya bidire buratha. Die mahoya dehide. Nigeza age koresia. Nona nikudiralia na murelo liwo kwela terere. No ukolo waga ya uetete olute wera wakio kalemo. Oka igaga nesiana. Nye diadhile kuhiga. Atitodo. Nidafa agete. Na hedi obere ine kaferi nika udeha ukia bule. Daiga gathi mahoya gasoka goria tere. Eige thi mahoya nyoba yako ehiguo. Na kotire na irio sia kuria. Mwene nyoba riri agent ya tuikire so ma, too much kuri nie ri. Ni dorire. Ngithie mahoya. Dathie ngikara mahoya thiku ithatu. Dakinya daigira mahoya ri. Ni dabire guikara na kuria ngai ciuria. No ni dare heiruo toria Elijah akoragwo kunduriera-ini guruga-ini giona ndege nene yukite na yokire na irio githikurora ri ndonire ka dari kundu weru-ini na ta dari kiroto-ini gi diamenye ka ni kiroto ka ni ma ni maono maku ni kiundu giuka ni mathina ngiciria ni mathina maria mari thini wakwa Marato manyo neke maono. Neke agwele wajaneti. Maono mamudu we na umuhotu. Matire kaga. Na matire zauti. Matire. Na kio neki kia mudu muhotu. Wetigwe kaga. Hedio ne daho ya girado. Noeke agwele aterele. Kutire mudu wa menyaga kio neki kiki kia kwa kani kio neki. Mwona anika wira diraru. Naruta. Nikuwa dale kira diko idato. Dale kare. Niguwa daho uliruwa thimu kumalulaya. Dari kia. Thimu ya kumalulaya li. Ege tineka. Tine waki uoholo. Ni ale geka. Arafu nuwe muho tukola kuhetele ide. Oho kiri ya giguka. Gio na kapulasi. Gimenya atelele kapulasi kakari. Nita dako onete miaketa adato midhiru. Kaka kapula. Kapulasi. Dera mudo tali wena kamainasi. No ihide uone kapulasi hadu. No na datura nyonete? Minus. Nidona kapulasi. Na kapulasi kakari. Nidako naka hede. Daru gamete todo ni hujetie muno mubadha. Mubadha ni kukwira kiri ya datu milia boti yeguiri holo wa kapulasi. Kapulasi kakari. Demu hotu. Na nikurajuri ireke. Gidi kuwea di mole. Ekeregeka. Kaina mwaki. Ziti makuri ya nakuwe matawale. Nwe kwe na adikiria. Matawane mahigu. Ziti manihole. Sia motorele. Sia mesiria. Sia umudu. Si higete siote. That means ya gekoro ziti masiote ni higele. Onaneti wakile. Dere. Nye dagetora motorele osio. Otalinane tu waki. No dare na letano atereere. E nini dire iguae. Kana nini dire rothie. Na bere. Nida ikarire muno itahorite gathimu kau.
todorere that we kire frustrated gisoka nyumba na diedire kwira mundu nyuma mahoya tondu ni dakinyete handu ngeraga andu dirahoya ni he handu wajane ti ungihoya mundu akudoubt ni ne hakinyete handu andu magona nginyungira mundu ni urahoya ri nuyo na he handu dakinyete mundu ajita apostle to ni dakimenyerekete ndi apostle ri wajita ngamba kurora na thutha kani ni ndireto ni ora wagia ukagia mathina nginya ritwa riu ukarigirega e apostle daigwa ritwa riu na ngarirega tondu ritwa riu ritihanaine na maundu maria ndirage no kira mundu atiriri tariu ingikuheweirwo muthi uri na kambuni ri no hote kumenya maguta makwa riu nginya hindi yo nginya ngiaririria ri ngoma akoretwo kirite koguo ona maguta ma matiari na hinya ngiukira na ngithie nyumba ndathie ndakorire ndine irio thitima ninege na riu ri hari na kairitu gakwa kale bodini tugikinyanira na koko musie na rucio mandire ne ane besa ne mareka ki kigeranio riu kau kale primary na ni wamenya ndamutwarite bodini niki ndakone magerio maria ndiragera nyumba koguo ndukanone mwane bodini ugeciria muciari amutwarite bodini ati tondu ikare bodini kora muciari wa mundu no amenye ati kiheo kiria koragwo nakio na mwana wake hakui gutiri kiheo na gikeno ta kiu asa mwana ucio ndamutwarite bodini niketha ndakamenye mathina maria ndiragera no ndia mutwarite tondu agathome tondu ona ithu ni twahitukire na tutiari bodini mwahitukire na aria twathomire nao mari bodini manyitirei ni kwaja wajane ti ndararaga nja Wewe. Na danyitire C+. Hey. Na nijugaga nidetiyagira C+ iyo. Umuthe dikarete office ino yakwa wakora. Ni undu wa diploma na PhD. Ona tutinona na nawe tondu wa PhD. Kuo bonana nawe ni tha cia Ngai. Ni tha ki? Cia Ngai. Ndina gikurikiria ni ndainuka. Matawa ni mahoru ku mucii. Matawa ma mahora ri. Dageria ndire na thitima na ndire na thimu koguo hatire mundu ngihurira ki thimu jikairani kairetu kanini ni gokire gatumitwo ni ngoma gagiuko tuko gakia bata ka bata gagikora tutire thitima na gwicia kairetu kau kwa Ngai ni amarathimite magakoro ni ahika na muturire ni mwega oka nyumba yakwa wanjane tiari na gitikimo na ni kuheo ndahetwo na furo tutiari TV no dina andu menyu badirarera alafu oguo he mutumia muguruki wetago wanjiku okana ciana ciake ithatu kugira mutu wakwa riu okaga kugira mutu tukamurorera gatirisaine tondu tutire turaria na nioka koguo riria tutari na mutu ri nderaga ciana cihithe ndakaigua uru alafu no akemenya thina muguruki mundu depressed ndamenyanagia ndanyitanagira mita koguo mutumi ucio no okeru cini atinde hau nginya tha kenda koguo tugutinda twihingeire nyumba etago apostle Mary no yetwina kethini watafarira githiwa kia moyo na riria menya kuri andu maroria uhoro wa kambuni ino yaku makoria na heku mundu roiga riu apostle Mary jikaritio haha no nyende nginya gukumwariria na thimu ni nyende kumenya maoparitaga ati thini wa afisi iyo yao tondu hari thini wa tafari ino ya githima kia mu kwi mundu uratwirorera riu thaici ethi arikire arikire kiratu ine giaku amenye gitumi kiria gitumaga apostle Mary atwire negera mutu ndwarere muthini haria gitumi kiria gitumaga Mary ajirira guthikona atumia aria kuru aria mataina ciana ciao aria matigane irio hena gitumi hena challenge hena mathina agereire ngira nginya thaici akona wega undureni ingika no hingurire wabici kana no ngori uri na handu ndirarogota tumitu ndirarogota sukari ndirarogota bebe ndirarogota ki ngarogota kiria giothe kihuthakaga thiini wa mucii ngatwarira mundu uria wanagerera mathina maria ndanagerera nii na ninjui kwemu maraiga atiriri nii
nonyere kunyitanira na apostle Mary na nonyere ginya kumenya wafishi hariri no menye kuya kabuni we kamuzite buriki tsokereriye ri tutarerio turi atiriri kabuni ino ikoragwa ha na wira wayo na hii mudu ngenda hariri atiriri no nyende kurehe mutu no nyende kurehe bebe no nyende kwarari na apostle Mary na thimu yake ta twire horo cio namba cia thimu ofisi ino ri ikoragwa ha hakiria Nairobi Blessed House, opposite Garden City, Thika Road. Fifth floor, office number 81. Na tuetago Agape World Mission Foundation. Oke iguate we muhutie na we na litono lia kolutira gaiwera. Tuti toginya kana kuhurathi mokana gutumenya. Kido kia bene igieda kukutariria. Idu tuti oyaga besa. Tuweaga ngoro ya mudu. Na ngoro nikirite besa. Koguo ugiuka guku menyerere ati roho ri arutite kiratu no arehere mudu ngiutari wekira kiratu. No ukorwo na bebe ukona ati njega no usirehe sihe mudu ngi. No ukorwo na mitu no mirehe ikona mugu. Na nyingi tutiandifaisaga andu ati kurehe besa thini wa kambuni muno. Tugaga atiriri no ukepia thini wa kambuni we yandikithia ati ni uri tutwaragira ciana 10 ciana 2 ciana 3 ugatuneaga tukakurehagira school fees ugaturihira direct no tuigua tukenete tondu kiria kitwe na pata nakyo ti besa ni ciana ici koguo ungiigua we na ritano ri tonginya utume mpesa urehe no uge atiriri umuthi uni ngurugama na ciana ndina ngiri 10 ni ngurugama na ciana cia thukuru no ke weti account number ya thukuru iria turarihira uthiurihe no turehere itagwa gape koguo uguo niguo twikaga ni twina utofauti muno na hindi ciothe waruta kindu giaku ri ukaga office ukakora ritwa riaku hau ni twendaga ukoro na tukoragwo na kata cia wira kiria giothe waruta ri nikiandikagwo tariu he mundu urajuriri mwandika nginya 200 ndiramuria 200 ri we kuri we ni manini magana meri wa Janet ni bia nyingi muno no ici na mituigana no amenya mituire ngihuni andu igana family ne pio family na wakiuga magana meri ni manini ate ona dakandehere magana meri dakindehere mituire ajigire hau nyumba no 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 muthe duona uri nyuma na andu ingi akuheirio kogwo na dakandehere magana meri tani andehere riri mitue yo iri oni uri angukena no ukoro nginye na nguo Sia ciana ciake ateaga ta cirehe haha ngwicio ikuruta wira mungi muno turuguraga matanki ma thukuru no wone kwa bandu ngwihota kurehe besa tugirire itangi uturehe uturehere itangi uturehere itangi ni twendaga indo turehere mitu turehere micere tondu tukaga tugoka uguo tugakusanya indo icio mieri itatu ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ arabu tũkaka tũgaciĩkagĩra kĩ cerehe tũkaruta school fees tũkatwara matangi thukuru no ngĩigua we pia nĩ nyonaga andũ nĩ mendagia iratũ no ũrute bandũ ĩmwe ya iratũ ndehe ũndehere na mũthenya na iratũ icio to nginya ngagũtwarĩra mũthenya ũrĩa giving day ĩkuo rĩ ũgoka mũthenya ũcio wone iratũ ciaku kũrĩa irathiĩ tondũ nĩ njendete mũndũ aruta nginya mũtu wake akaneana na moko ta rĩu twĩna cerehe mweri 20 na andu ari othe maratuheire iratu ningenda mundu oke na iratu icio ciake ndimunengere gatag ona t-shirt aneane iratu icio mwe mwenyewe ino kambuni ti ya billionaire ino kambuni ni ya community na ni ngoro cia andu turanyitithania nigetha tuhote gwika atia guthie na mbere koguo kambuni ino ti besa tukite haha wetha tukite gwetha ngoro cia andu aria mahanane na ithu nigetha turugamie ki ciana iria itari noho nohoti koguo ungikorwo ati wina kindu ungihota kuruta nitwiraga andu atiriri nitwiraga andu ati tiga kuturehera school fees na besa ukaweti account number ya sukuru iria turihaga tugutume uthiuri uturehere ki rithiti theini wa kambuni na muthenya ucio nitukandika ritwa riaku ati fulani ni warihire ki ciana 10 tondu acio metagwo kambuni itoroko donors na nio maratuteithia ndikoragwo ndi iki
Muthenya uria ndambiririe kambuni ni to ni ndareraga ciana ndeiki na ni ndateseka ngari. Ngiona ndagitari ruraya. Ni ari na mathina make tondu ona uri ndagitari ndungiaga maundu kwenda gutia na apostle. Akijira e apostle ni ngwenda gutethia kanitha. Na akijira ndenda gugutethia binafsi ngigutethia atia. Ni kindu kia mbere ndiarorire to ingiamwirire ngari ni angiandumeire. Maguta makwa makiiganite wa Janeti. Ona ingiamwirire nyumba na he kiundu ngai amwikiire. Ndamwirire atiriri na ninjui tondu ni ndamwirire na ngimwira tuika founder tondu maona mau wina modirari na mbeca icio na no uhote kundu kuhe kundeithia. Mbeca icio kidogo rari na tuo ri tuika founder na niko founder Kenya. Tuteithia thini ngoro tondu niyo ndendete gute guteithia. Mau mangi ni magatukura badai. Ito matie kiekaga na muteithia wa muthini ri. Ni kai agwatage na twire twatiriri injiri ile ya njega ni ya First James 27 ya gutaithia ki muthini aha uta mahena bana bani ni uko mahutira e namba yakwa ri ya mpesa ri kana ku e ni 0745782614 ino namba ndirahura no utumire mpesa ni 0745782614 na he mundu ngenda gugukuga ati kuriha ukariha fees ukathii ukamitwara ugatwara thukuru kana akamurera account number account number ni cooperative bank ni 0192 6796 0 6 5 0 0 Nego papanua. Akaunti namba emo ila imaritwa ya kwa Amerika Riuki. Ndiendete ungumania wa Janeti. Na kuteithia ri ni ngoro ya mundu. Uriokwe? Ino akaunti ya cooperative ri. Twathie kuruta ritwa ri. Riramba kundire. Rĩu twetereire kĩ registration number kwoguo akaunti ĩno ũraima rĩtwa rĩa no nĩ tũheaga andũ statement ya bank citũ tondũ ona nĩ tũroria atĩ ngai atũhe board of external board members arĩa tũrĩrutithanagia nao locally nĩgetha tũkamuthanagia atĩrĩrĩ ũmũthĩ tuona mirioni ikũmi icio mirioni ikũmi no ĩti ciakwa nĩ cia community na ciana ici kĩ tũrateithia kwoguo nĩ twendaga andũ makagĩa na wĩigĩrĩrĩku na makonaga kĩndũ kĩrĩa tũre ĩ tondũ twanakĩigua na nĩ thengiĩ gũkorwo wĩna ũtheri ũyũ wĩnaguo mwega mũno ĩna ũtheri mwega mũno Apostle Mary na nĩ araria wega mũno open thĩiniĩ wa ngoro-inĩ yake nĩ wega mũno ũguo araria akaiga haha matiũkĩte nĩ ũndũ wa mbeca aca na maũndũ marĩa mothe agĩtarĩria we mwenyewe no uge atĩ ĩhĩ niĩ ngũnyita mwana eri kana atatu ndimarihire thukuru thiĩ harĩa ndihe ndimarehere rithiti ona no nyende kukinya wabici menyo ĩrĩa mũtaratara ũthiaga kana kũrĩa mathiaga gũtwara irio kana no nyende ngorwo ndĩna mũtu ndĩna bando igĩrĩ kana ithatũ agakiuga atĩrĩrĩ njokere namba ĩyo o hanini tondũ we nawe ũrĩ o hau nĩ ũkwendaga kũmĩnyita wega namba ya thimũ kana namba ĩrĩa ũngĩhũra wabici ũgĩkorwo ũkĩamũkĩrwo nĩ 0745 782 614 ngũmĩcokera 0745 782 614 ĩyo namba no ũtũme ona kĩrĩa ngai agĩkũrathima kana wende kũrathima kambuni-inĩ nayo na kwĩna account number ya cooperative nĩguo bank na namba ĩyo nĩ 0011 9267960650 na ndĩrĩa menya producer wakwa ũgwĩtwo Kezia nĩ aramandĩkĩra namba icio thĩiniĩ wa screen-inĩ at least mũndũ no akorwo akĩaranĩria na mũtumia ũyũ na andũ arĩa magutaga nao wĩra na nĩ ngwenda tũtarĩrie mũno ũhoro wa kambuni ĩno na ũcoke tũgĩcokereria challenge nĩ nyingĩ mũno wĩnacio ũtwĩre atĩrĩrĩ ũkoretwo na challenge hana atĩa cia gũkinyĩra andũ acio mena mathĩna cia kwenda gũteithia hihi nĩ ũkoretwo na challenge cia kwenda gũteithia okorwo ndũrĩ na hinya ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩenda gũkinyĩra atumia mena mathĩna na ndũrĩ na hinya ũcio
nigetha nao eroeri aitu haria mageda kuingirira thini wa kabunino yaku tugucokereria uri twarekia kuma buriki tafarira itagogithima kia moyo ni chitago Martin wa Janet.